ũngĩona mũndũ waĩte rũtha rĩu nĩ ta hĩndĩ akoragwo mũgũrũki rĩu nĩ ta hĩndĩ agũrũka ona akĩgeraga hau by the way araheirwo rũtha hau ararutĩra wĩra o ndagĩka nĩ ageraga hau nĩ ũkuona atĩrĩrĩ ũraire mũndũ nĩ mũhe rũtha nake rũthi huro thiĩ ũkahurũke oya ndukũ icio wĩke atĩa ũkahurũke oya ndukũ icio 10 go and rest tondu mundu oyaga rutha nigetha uthie rejuvenate uthie wongerere hinya recharge yes go and recharge yes no anyita no ri ndio coka kuigua atiriri mundu aracoka kuma wira riu ona kuma rutha agacoka wira ona riu munogu yes ona makeria tondu riu mundu ucio na ngero wira rutha ruka project ikarari ho yes ndai aka kioro kuria kwa gicagi ni na ba menya ndaka kioro ri umenya arethetha mundu umwe wa kwenja we agucagia erutha era nduko 21 era nduko 10 10 days yes eni ena 10 days yes na ndarakaga kioro na nĩ gĩkĩ kĩa irima yes agetha mũndũ wa kwenja we akagucia agucagia yes ũcoka ũnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio kweri-rĩ egũcoka wĩra mũnogu kana mũnogu piũ andũ maheagwo rũtha by the way waheo rũtha handu ho rukenere ni kaigwa ndakora kuri andu mariaga life na matindikaga muturire na makau enjoy to the fullest ni kuri by the way mundu riri athie live ametikaga live ona no ume haha athie kundu gwitagwo na nyukie no anyita awe kindu gitagwo Airbnb kana mabatha kana kuria kungi apumzike ndari no ndungiwe ona mundu kigwa mundu ni athie na horia thimu ni agokera tu rucini akaruga gacai gake okorwe wika agacoka akaruga ka breakfast gake wega aketha ngatheti kana agatonya gukuma internet agathie TV-ini agakoma no anyita agakoma ko hurũkĩra by the way we ndari na rũu ndari na macio maingĩ na thimũ ona no kori ngine ahoririe na kaoria thimũ kwenda kũgio na wĩra-inĩ hihi nĩ arega turwo wĩra-inĩ ndarenda kũgio ona nĩ ameraga niĩ ndĩ wona ndathie ũngĩbatara niĩ ndathie rũtha no nyandĩkĩire message exactly tondũ thimũ ndũgwĩka atĩa ndikũmĩhingũra thimũ ndiramĩigĩra ndũkũnyita nayo nyandĩkĩra my email or something else tell me that no reke nguteithie ngwire ithuĩ nĩ tũrĩ andũ matũmũkagagia athiaga rũtha ũgakora nwe wĩ kaunta-inĩ agendi Awa tikere rũtha nĩario mũico nyamba njikara nĩgetha nyone mathabu maya ũrĩa mekaga no ndĩna thikũ 14 auga kiumia kĩmwe ngũkorwo haha one week ngũkorwo haha na wĩ kaunta akaunta hingũragwo thaa igĩrĩ kahingo thaa 8 kenda cia ũtukũ na wĩ hau ithuĩ tuonaga andũ yes mũndũ athiĩ rũtha nĩ athiĩ rũtha he rori yake nĩ akona rori na he rũtha ta magagatua ndereba ũcio ikanga akavuta ikanga akoma kũvuta ikanga that period ya wiki igĩrĩ he rũtha ũkamũria na ũkaigua kwa atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndingĩtinda hurũkagĩte hau mũciĩ oro ũguo niĩ ndĩrona atĩ Kenya mbenjeri ikanga ciumia ici igĩrĩ nyambe tuĩke atĩa twambe tũthiĩ na ndereba rĩu ikanga rĩakwa nĩ niĩ ndĩragĩikia rĩu nĩ niĩ ndĩnakĩo atĩ maĩ mahiũ kũgĩra mũthanga na ebecara agathiĩ agakomana na ndarugo agathiĩ agakomana kũu agoka the following day kana after 2 days rĩu agĩcoka gũkũ karigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ona arakĩrĩ rũtha rũrĩkũ kũnoga mĩnoga tondũ rĩu ndarĩ handũ arekire atĩ arethire time ya kũhurũka ahurũke maica meke atĩa mathiĩ na mbere nĩgetha aricharge arangĩricharge atĩa na nĩwaigua by the way nĩ arabokerithia na ngari arambata na ndamba ũrĩa maĩ mahiũ nĩgetha yumĩre thĩrĩ nguona rĩu ũkarigagwo atĩ mũndũ ũyũ karĩ mũndũ wa mũthemba gani nĩ wega rĩngĩ na rĩngĩ kuoyaga time you rest andũ arĩa me indo acio nĩ matiũmũkagĩra gũkũ mũndũ ekanyamũ gake wiguaga I'm taking leave ndĩrenda gũthiĩ na nyambe South Africa ndĩrenda kwamba kũguthũka South Africa for 2 weeks for a month then I come back ndĩrenda tu gũthiĩ tu kũhoreria meciria tuthie na maũndũ mangĩ maingĩ nĩgetha when I come back tondũ na project ici hau menyo ũrĩa ngwĩka atĩa gũciruta acio nĩ andũ arĩa me mbia
Middle class ako no oyaga itinga no arari mirando riu yale bathi azuri nere itinga riri maga na gugukiria Nyahururu oyaga rutha gathie Nyahururu ajoroge akauga hando ha mbeca icio ire ole mundu ngiri na niwe guikara nyumba uguo mundu uria nogagari utari mundu ndu areka na mundu ucio by the way funniest thing mundu ucio erutha can you imagine on leave yes ako leave mundu ucio ugakirigwa atiri ugaikara ukarigwa atiriri what is wrong with these people yes thina wao niki kana thina wa mundu ucio niki ihinda riu ni ihinda ria ritagwo ria riri mundu ucio ahumuke yes wacomoka wera kure waiga kure wandikitwo he ciumia igiri thie ngegetia ngahuruke na ukoragwo hetwo rutha ru na ona kambuni ikoyaga nigetha riri uthie cokaniririe ki meciria nigetha uthie recharge ukorwo na kindu gitagwo energy njiganu thiini wa mwiri waku ya guhota gugutwarithia on another period ya kinda kiria ukorwo akiruta wira no karwa maita maingiri mundu agikorwo thiku cia rutha kaingi na kaingi to ikorwa gacie 21 kana kindu ta kiu around there ri ni ukoraga thiku icio ni cio ukoragwo wiritwo atiriri ici thie uhuruke thie recharge arike ku recharge ri ati undu ta nganja wiki atia ucokererie oh yes but you see we ni nginya ngirigagwo ukirigagwo by the way ukoraga mundu ni oraka greenhouse nerutha nduko ikomi tu erutha na no ragu iratathi no ragu sithia iratathi yes ithuĩ tũragera rĩrĩ rũthaka project ũkona mũndũ wa middle class wa rũtha aigoma ndagagĩthiĩ kũhurũka atĩ ũigua mũndũ ambĩrĩria kwĩra atĩrĩ mũciĩ ndũgĩtindĩkaga hau ũgĩtinda hau mũciĩ atĩa we exactly mũtumia agũtigage hau nyũmba ũgũtinda ũgĩka atĩa na we waguo ũrerwo nĩ mũkwandĩki atĩrĩrĩ go and rest yes go and rejuvenate go and recharge yes nwanyita thiĩ ũke na energy ĩngĩ njerũ ya ku execute responsibilities ciaku iria ciĩ mbere yaku no rĩu we ũcokaga ugicoka ona namba nyingĩ gicokaga karwara yes acoka wira gweka mundu gacokaga wira gakarwara arĩ rũtha nijakayo wiki ĩngĩ ya gũthiĩ thibitarĩ na arĩ rũtha tondu rĩu ahuĩtie rũkũngũ nĩ ararĩmaga na itinga nĩ arĩ itinga gwatũra mbaũ yes na nĩ matinga ma mbaũ itinga rĩa mbaũ nĩ igua arĩa acomoka gĩthũngũri nĩ ĩrĩa thiĩ gwatũra mbaũ kũ Kĩrĩnyaga yes na nĩ ĩrĩ tikuagwo nĩ gũthiĩ ĩthiaga ũguo akeigĩra itinga-inĩ rĩu 6 rũcinĩ ĩtagwo 4 rĩcomokaga 4 rũcinĩ yakinya waruta nĩgetha rĩrandikwo ũrĩa mathaa ma thaa 4 thaa 5 ekũu yes ekũu nĩ middle class ekũu yes na gũkũ thĩ gũtithiagwo rũtha gũkũ thĩ nĩ kũhũrana na mũtũrĩre gũkũ tũrĩ kũhũrana na mũtũrĩre nginya ũkue no waheirwo obu ya mũthenya ũmwe tondũ mũrwaru gũtikorwo na maũndũ macio no rĩu ta imagine middle class yes mũndũ ũcio nĩ wa harĩa membũrĩ nĩ arĩ karori gake gakuaga mũthanga arutaga wĩra kambuni ĩmwe gũkũ mataũni kana iria cikĩrĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩkuo arutaga yes gũtransport indo nĩ arĩ car wash nĩ athiĩ rũtha ũmũkoraga hau agĩthambia ngari we mwene ena macini nora aya magumutha na kĩrĩa rĩ na thabuni rĩ nĩ ũramĩhũra maĩ na rũtha ũkaigua kwĩra atĩ na niĩ ndingĩtinda hau niĩ ndingĩtinda mũciĩ na ndĩ rũtha by the way I'm on leave na nyenda ũkĩonia na kĩo ũrĩa ihũragwo matigakĩonage atĩrĩrĩ ta mangĩtiga wĩra tarĩ kũhinga ingĩ aramonia kĩndĩ kĩwe oĩ aramonia ndũĩ ithuĩ to iũndũ iria inyitaga andũ cia gũtwara kaburi-inĩ tene tondũ wĩrĩtwo hurũke yes na handũ o hurũke rĩu we wĩ kũu ũgĩthiũrũrũka tũmawĩra-inĩ twaku ĩni ũmũkoraga mũtĩ igũrũ akĩhũrũra aratua makorobia mahaci nĩ arĩ mĩtĩ bote na erũtha na iguo nĩ atũraga atugagĩrwo kũgetherwo erũtha rĩu nĩwe ũregethera rĩu etuĩre nĩgetha one harĩa aiyagĩrwo etuĩre one kũrĩa kagatia aiyagĩrwo rĩu ithuĩ tuoyaga rũtha nĩ tondũ wĩna kaũndũ ti ũkahurũke aca mũthũngũ angĩoya rũtha by the way igue rũtha athiaga holiday yes ithuĩ tũtiũĩ ũguo aca tũtiũĩ ũguo
ithuĩ tũtirĩ twatiga kũrutĩra mbia wĩra tũtigĩtĩkĩra mbia tũtigĩtĩkĩra mbeca citũ itũrutĩre wĩra ithuĩ nĩguo tũcirutĩre wĩra tũcirutĩre wĩra. You can imagine waheo ndukũ 30 na ndukũ icio 30 mũndũ akũria nĩkĩ ũreka ũkamwĩra ndiakĩambĩte kuoya rori yakwa ĩni nĩkĩ ũreka na rori ngĩonaga ta ĩkoragwo na ndereba ngĩrĩte mũthanga na mahiga ta kĩniĩ ona nĩndĩragĩrire nginya kagoto na ihinda rĩu ndakonderwo tha ndingĩagwĩkorwo ndĩthũkũmĩire ngiri ciakwa 8 ndathũkũmire o kanyamũ kaĩrũtha atĩ handũ ha gũkoma rĩ rĩu ndĩronire rĩu ona ndũheo kĩmwe ngĩthũkũmĩte ndũngĩhurũka aca ndũngĩhurũka mwĩrĩ wa mũndũ mũirũ by the way kwanja middle class ndũrĩ waheo kĩndũ gĩtagwo respect aca gĩtĩo middle class andũ acio me hau kau tũrametha middle class acio me hau akĩrĩ ũkoraga irabu thaa 8 cia ũtukũ nĩ ũkoraga ndũgathiĩ ũkore atĩ mũndũ wĩna indo ciake wega thaa icio kĩrabu mũndũ wĩna ciana ciake iria gĩthiĩ thukuru na mũndũ wĩna tũnyamũ tũindo twake gũtirĩ acio maigaga mationaga ũtukũ middle class tuonaga gwatuka rĩu nĩo moragia atĩrĩrĩ ngarĩ kũhinga mũrahinga inyuĩ thaa thita mwakĩhinga rĩ acoke atuĩke rĩu nĩ arũtha ũmenye ena rori ĩyo na nĩ yake na hĩndĩ ĩyo rũtha ũkoraga mũndũ akwĩraga atĩrĩ na nĩ rũtha arenda kuoya ũkaigua iga atĩrĩrĩ mimi naona period yangu ya leave nĩkaishafika by the way ndĩrenda njoe kĩndũ ta thikũ like 3 weeks just 3 weeks ndĩna ka project nako hau omũrĩa nĩkĩo ũrathiĩ gwĩka akorwo ndĩrenda kũiga ngũkũ cia matumbĩ nĩwe wĩyakagĩra ciaga mena mũka makorwo na mũndũ ũmwe tu makorwo na mũndũ ũmwe tu fundi ũkũkĩrĩa aramenya atĩ ndakwenda mũndũ wa moko we nĩ akũmũteithĩrĩria gũteithĩrĩria fundi na ũkamarora ona ingĩ ona wone mũndũ ena ngari ũcokaga kũmenya nĩwe gũtwarithia nduthi nena ngari ũrĩa ũrĩa ũmenyaga nĩ arĩ nduthi gwake athiĩ rũtha nĩguo menyaga mũndũ kaĩ arĩ nduthi ndiakĩota ndiragĩthiĩ wĩra ũmũthĩ rĩ oyaga nduthi ndanathiĩ squad we nĩwe maragĩtindania na mũndũ wa gwaka ciaga tiga rĩu wagũgĩtio indo ũkĩgĩra mĩcumarĩ nĩworagĩra mĩcumarĩ agĩre mabati ta imagine mũndũ aimĩte kũrĩa gwĩtagwo kĩa Mwangi agoka nginya Rũirũ okĩte penta mabati agĩra mabati na nduthi nerũtha ĩno nĩ arĩ gakari no rĩu ngari agĩtoka gĩkua mabati akegĩrĩra akĩrĩ kũmenyaga we no akũmenyaga agĩkobia akĩrĩ na helmet ũtagĩkĩmenya nĩ ikũrũkĩtie ũguo we no akũmenyaga ũkona mbati agĩkobia kana akaruta agũkũgeithia katakwerwo atĩa ndũrĩ ndigũkĩmenyaga ndũrĩ ndikĩmenyerete gũkuona ũguo rĩu ndikũmenyaga nũ ũkarora wega ũkona nĩ Mwaũra wa Wanjikũ erũtha agũra nĩ kamwako kanini ndĩnako hau gatu ndĩrakĩra tũgũkũi nĩ kana ngoni nĩ tũmabati ngũgĩrĩte mabati ũkamũria ũraka kũ akwenda ndĩraka kũrĩa kĩrĩa ndĩraka Mũndoro Mũndoro ti haraihu mũno kuma agũtwara na nduthi ti haraihu nduthi na ndĩratuĩkanĩria gũkũ macamba-inĩ ma kahũa nĩkĩ we nduthi nĩkĩ akagira agwa mabati 20 erũtha on leave watũkana na ngũni nake hĩndĩ nĩguo menyaga nĩ arĩ kĩrĩa ndũĩ ngari yake ndĩngĩkua mabati na erũtha erũtha nĩ agũtwarithia nduthi ũkamũkora harĩa Rũirũ nĩho arũgamĩte kamũria mũthuri nĩkĩ ũreka ndagĩra irio cia ng'ombe ũkamũria kũrĩithagĩria kũ ĩkeno no gũthiĩ na nduthi nginya Keno gĩthiaga nĩtaũnjũkaga nao weekend no nĩtondegire ndĩ rũtha rĩ nyambe ngue irio iria ciothe ngũhota na by the way waiga atĩ we ũkũrĩa ũguo mũtigane nake ũthiĩ we nĩwathiĩra maku no gũthiaga na kũu agakũhĩtũkĩra ndereview langonia igĩrĩ cia burani nerũtha erivu atĩ tũmaũndũ tũngĩ gũkaga gĩkaga Rũirũ middle class tũmaũndũ gũkaga gĩkaga Rũirũ erivu by the way nĩ mwandĩke ako leave tuoyaga rũtha
tugeke personal project nika personal project we nako tondu ringi kawira kana urenda kuruta ndungota kuruta wi wira-ini ti uthio Mombatha aza kana utware mutumia waku nako no na ringi na TB otari tondu no kiyo ni gusevu 15,000 20 ndimaikurukie nako ti ati ni cio tari aza no we ona ndwira mutumia waku kamwe riu ri tondu na ihinda ria gwaka kioro tari akinya ri ikuria mucii ndeciragia ni undu wa gusave karogu ni njaritie na njangiru na tondu ucimbaga na kuria ri ni ngona atiriri ati bata ndira ukumboekete tugusave mbia hau ti bata ndira ukona ndikiri rutha I'm on leave ito ndamuria ri we kwenja we ciake ri ni 60 cia mundu wa moko ri ni 30 icio ri 30 andu haciuriri uguo na utundu ndireka mucii ri ndureke gukina kigire tuko tutwarithangitie agogo akayuria rutha acoka kagera haria ruirwo akagura gloves koko gucia tiri uri mukoraga irigo-ini mundu wi rutha mundu wi tondu kambuni ire mwandikite kambuni yake ri ekirite mibuto iri na gambuti na mibuto iri na gambuti tondu nogire tondu ndamenyerete wira ucio na gitishati kiandikitwo Njoro tano tena no riga okuri akirutire ithiro kuona eko gicagi aikarite ku acoka guku ri rutha rwake rugithira yacoka atonya wira-ini thutha wa wiki imwe akaheo sick leave nä arwarite githuri ajakero kwina heo akugucia tiri ngoro yake nä rathamire ndamenyete wira ucio mũritũ cokete mwena wa raiti kidogo ndamenyete wira ucio mũritũ atakimenyete mawĩra macio maritũ no we nĩ arakwĩra agakwĩra nĩ arahonokirie 30,000 agwahonoketie 30,000 mũmwandĩki akarigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩkĩ ahana ta mũndũ ũtarahota kũruta wĩra na ararĩ rũtha abataire gũcoka arĩ na energy ena energy andũ aingĩ mangĩtuĩrio rĩ mũkwandĩki akũtuĩrie ũrĩa ũthiaga gwĩka ihinda rĩu akũheaga rĩa ũthiĩ ũkahurũke tondũ akwĩraga atĩ thiĩ ũhurũke nĩgetha ũke wĩna energy ya kũigana thiĩ ũhurũke nĩgetha ũke wĩna ma ideas thiĩ ũhurũke nĩgetha rĩu ũke ũtindĩke wĩra ona njĩra ona ya mwanya ihinda rĩrĩ agacoka agũkora we magikuma thutha kå ndå å ngä coka wona ndå ngä andä ka må ndå amba må harå na mwä ra thi akahurå ka gacoka igua atä nä arenjaga kä oro arayå kana indi acingä irä kå no ramoire rå tha nä getha kana igua atä nä akoragwo na kä rä a na matatå ya nacigi atä rä nu ũretwarithagä ria kana wakandeba atä nä getha one harĩa iagä rwo nĩ makanga kana itwarithagio må buto å yå kå njä two nginya haha å kambata nginya haha iru-inä atä nä å ndå wa gå kinya kä raci na nä må ndå wandä kä two raheire rå tha thikå 21 wakora kå njä te må buto nginya hau ona nä waragwä ka å guo kana nä å rathiä ndwä ndarakå menya kä bathi-inä haha mbere nyitä te kä bara enicani ya wakandeba ina andå erä na andå angä erä akå hå ra centi tåthiä we må thä nä å rathi ä å karä må ndå rä a wa it wa gwakwa kambuni yarä matatå o må ndå rä må ndå nä aikare maica make tå ika kä rä a gä gå kenagia na å korwo gä tirahä ria andå rä we kena we wä kenere munini muno no middle class they have a very big problem kaino agatuteithia rimwe gucia maundu o macio twiciraga nimo magatuteithia makarega gututeithia we rothi uhuruke uke na my ideas uthi ukahuruke na no ko hindu guo ngira peruse ma YouTube wone maundu new mareke kahia and there o peruse ko makiria wone ma new technologies ciroka ukore maundu mangi fani maundu ngiambiriria na mbia nini muno tondu mekuo ugoka na my ideas no rä we hä ndä yo waheo rå tha å koragwo already må tå-inä waku å kä apply rå tha å koragwo already wä na project å koragwo na project ndamenya å rathiä gwä ka atä a wathiä kwenjithia maä no renda maä menjwo na 21 days ona maikarä te thä middle class må kä igua må ndå akwenda å ngä yå ria rå tha atä å thiä å gakome ndayå ria rå tha wä na ga project nä getha gatigä ra atä nä garä ka nawe kaigua må ndå å cio rä arakira kaiga atä ndä na mbä ake na itarä ndathiä rå tha
Unalia kwa project. Na miaka yana. Ithani ndathie rutha. Athwire uraigua giki tari ki.